Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũmathaga ũrigitani mahinda kwa mahinda, makĩria harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta cukari na kũhaica gwa thakame, kuona andũ aingĩ marĩ na mĩrimũ ĩno makĩria kaũntĩ ya Nyĩrĩ matarĩ na ũmenyo. Andũ arĩa aingĩ mena thĩna wa cukari, pressure matoĩ nĩ undiagnosed, aingĩ ma complain ũhoro wa mahĩndĩ na rĩu kawaida homa. Na nĩguo kũhĩtana na mogwati marĩa mokaga na mĩrimũ ĩno ĩrĩa ĩtagwatanagio, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩkagwo ithimi kaingĩ nĩguo kũhotithia mũingĩ kwĩmenya o gatene. Ngĩmera mũndũ erwo ena thĩna wa pressure ka cukari agetĩkĩra kũnyua ndawa na apart from ndawa nĩ tũmeraga ũhoro wa nutrition, kĩrĩa mĩrĩre mĩega, na aingĩ matibuatĩrĩraga mĩrĩre mĩega, rĩu either ndawa akaga kũnyua na akaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, so at the end of it agakorwo na complication. Nginyagia mĩrimũ ya maitho nĩ ĩtororetie mũingĩ wa Nyĩrĩ na gĩkĩro kĩnene, mĩrimũ ĩno ĩkĩrehwo nĩ thĩna wa gũteng'era gwa thakame mwĩrĩ-inĩ. Tũgacoka tũgakora kũrĩ andũ aingĩ mũno matarona, na makĩria aingĩ ao maraga kuona nĩ ũndũ wa cukari, tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene mũno wa cukari, koguo andũ aingĩ mũno nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho makĩria ũrĩa ũrehetwo nĩ cukari. Kũrĩ ona andũ aingĩ mena njereri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani mwena wa Tetũ Nyĩrĩ, kũrĩa andũ makĩria 1000 magunĩkĩte. Thĩna ũyũ wakwa wa maitho nĩ ũthumbũrĩte kahinda karaihu mũno, na rĩu nginya rĩu nĩ nderwo nĩ njereri ndwarĩte, na nĩ ndatuĩka nĩ ngũkĩrutwo. Na ndakena mũno nĩ mandagĩtarĩ marĩa marĩ gũkũ. Nĩ ngoretwo ngĩthĩnio nĩ BP na ngathĩnio nĩ heho, icio rĩu nĩcio cingiaga mũno mwĩrĩ, na ngathĩnio nĩ mahĩndĩ, ĩgũtura mũno. Kambĩ ĩno ya ũrigitani ĩtabanĩtio arĩ njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ andũ arĩa maumĩte itũũra-inĩ rĩrĩ. Andũ macokete magakora mwana wao nĩwe ũmetĩte na aramarehera maũndũ marĩa hihi nĩ hinya kwao kuona kana matirĩ na ũhoti wa maũndũ macio. Rĩu ta andũ arĩa tuonete gũkũ rĩ, nĩ ũraigua othe makiuga nĩ njaĩte nĩ maitho, nĩ njaĩte nĩ kĩ kana cukari, no nĩ ndoka na nĩ ndagĩa ũteithio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.